Njĩtagwo Apostle Sammy K na hunjagia gũkũ, ngoretwo ngĩhunjia gũkũ, tũkoragwo na kanitha wĩtagwo Empire Family of God, gũkũ ũguo mwena wa Infinity. Na kũndũ gũkũ njikarĩte mĩaka 3, ũrarĩ wa mwaka wa gatatũ, tũgakorwo tũgĩkinyia mĩaka 3 mweri 23 of March, ũguo nĩ kuga mweri ũyũ twaingĩra. Na reke njuge ũrĩa ndokire gũkũ, ndokire ngĩambĩrĩria handũ ha kĩanda, ngwĩciria nĩ ũkĩte kanitha gwitũ harĩa kĩanda. Na nĩ gwakinyire handũ o ũtungata-inĩ ũyũ, mũthenya ũmwe mũtumia ũyũ haha twakĩte nĩ okire kanitha-inĩ, na okire mũrwaru. That was okire May 2024 gwĩ mweri 26 nĩ okire na agĩũka e mũrwaru, marĩ na ciana ciake. Moka ngĩmahoera na Ngai akĩmahonia, tondũ nĩ Ngai ahũthĩraga mũndũ akahonia, akahonia mũndũ. So the time ahonire rĩ, ngoro yake hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga kũu we wokĩte kũrũria rĩ, kũndũ kũu nĩ kũrestwarizĩte, no nĩ tweriragĩria kũgũra handũ haitũ, handũ handũ tũtare tũta tũtara tũtaretio kĩndũ. So nĩ ndaingĩrĩte bengi na ngaria na bengi na ĩkanjĩra nĩ ĩgũtũhe mbeca, nĩ ĩgũtũ support na 70%. So o gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, mũtumia ũcio nĩ aiguĩte nĩ tũracaria kĩwanja. Agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndahona rĩ, Apostle rĩ, Ngai aranjĩrire naniĩ ngũrathime na kĩwanja. You see? Tondũ nĩ ndahona, nĩ wahoera nĩ ndahona, Ngai aranjĩrire ũtukũ ngũhe kĩwanja. Reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe Patson, kwĩ maũndũ ũngĩrwo nĩ mũndũ wage kwamba kwaga gũteng'era na ihenya, wage gũ chip in na ihenya ũhoro-inĩ ũcio. So I decided tondũ ona ndimũĩ, no no mũndũ o ũrĩa ũngĩhoera mũndũ ta ũrĩa njũkaga ngahoera arĩa angĩ gũkũ kanitha-inĩ, mũndũ akahona, ndũngĩmenya nũ ũhoeire, nũ ũhonire nũ ũtahonire. So niĩ ndamuoete e mũcirika, arĩ o ta mũcirika o ta andũ arĩa angĩ. Andũmanĩire, atũmire mwanake wĩho wĩtagwo Danieli, ũtũhũragĩra keyboard, akĩmwĩra thiĩ wĩre Apostle nĩ ndĩrenda kũmũhe kĩwanja gĩa gwaka kanitha, koguo atige gũtinda agĩcaria gwĩtanga. Mbeca icio rĩ, cia kũgũra kĩwanja kĩu aretio nĩ bengi rĩ, no oe eke nacio ũndũ ũngĩ. Reke ngwĩre Patson, ona angĩkorwo nĩwe rĩ, niĩ ndanaigua hakwa, ndanaigua ahunjia arĩa manambĩrĩria hau mbere-inĩ mbere-inĩ itũ, ũkaigua mũndũ nĩ aheagwo mũgũnda, mũndũ nĩ aheagwo ngari, kĩ ũguo, ũndũ wa mũthemba ta ũcio, ngĩkĩona ona niĩ ihinda rĩakwa nĩ rĩagĩkinya. Mũtumia ũcio kwĩ mweri 2, ũngĩenda kuona ũhoro ũcio, thiĩ ũrore video citũ tondũ nĩ tũkoragwo twĩ live hingo ciothe. Mweri 2 mweri wa ĩtandatũ, nĩ okire kanitha-inĩ na agĩũka na title deed ya handũ haha. Indo he marũa maratathi ndatũmana ngari-inĩ, nĩ ndiuma na ngari yakwa haha ũguo, reke marehwo nĩ ngũkuonia. Okire na maratathi title deed andĩkĩte hau thĩ handwritten, kĩwanja gĩkĩ ndakĩhe Apostle Sammy K na kanitha wa Empire Family of God ĩta sacrifice yakwa tondũ Ngai nĩ arahonirie. Koguo nĩ gũkũhe akũhe hatarĩ kĩndũ. Free of charge. Ndenda ũthiĩ ũrore kana mũndũ wothe athiĩ arore ibada ya mweri 6 mweri wa 2, ibada ya mweri wa 2 ya mweri wa 6 mweri 2 ya 2024. Agĩũka na title, nĩ ambĩte kwamba kũnjĩta handũ haha itanambĩrĩria kwamba gwaka. Ngĩũka ngĩra Ngai nĩ ngwenda ũni direct angĩkorwo mũndũ ũyũ biũ nĩ genuine, tondũ kwĩ mũndũ ũngĩka kĩũndũ o ta ũrĩa twĩragwo nĩ Kohelethu 5 mũhari wa 4, kwĩ andũ mehĩtaga mwĩhĩtwa no matiũbuataga. Koguo ngĩ decide nĩ ũrona nĩ ndathire handũ ngĩamba ngĩhoya, na ona ta ndĩra before ũkĩte kanitha, before okĩte kũndehera title, ona ta ndĩraikara mũno rĩ, akĩragĩrĩria na kũndũmĩra message, niĩ ndiakĩũĩ namba yake, ndiũĩ no ndiũĩ nĩ kwarutĩte namba, ngwĩciria akĩhetwo nĩ mwanake ũcio wetagwo Danieli. Agakĩrĩria kũndũmĩra message mũno, akĩrĩria kũndũmĩra message, ĩ Apostle oka, Ngai aranjĩrire, aranjĩra, Ngai atindĩte akĩnjarĩria ngũhe. Handũ haha tũraria rĩ, ũguo kũrũria rĩ, he kanitha wĩ harĩa, wĩ haha mbere. Tondũ sometimes mũndũ agĩka maũndũ, he roho ũtonyaga mũndũ. Ndikana ũiguaga maroho meho matonyaga andũ tene, ma kũnyariraga arĩa angĩ. Ngwĩciria roho ũmwe wa ũmwe wa andũ acio matonyetwo nĩ maroho, ngwĩciria nĩ mũtumia ta ũcio. Tondũ kanitha ũrĩa mũrona wa he kanitha wĩ harĩa, tiga ona nĩ rũthingo rũrũ nĩ ũngĩrawona, wĩ harĩa mbere wa Deliverance. Nĩ mambĩte magoka handũ haha, makamwĩra tũricithie. Makamũhe 40,000. Okay, mũthenya ũyũ arauga Ngai nĩ amwĩra ahe kĩwanja rĩ, andũ arĩa naigua ena ngiri ciao 40 monire atĩrĩrĩ, tondũ we Ngai nĩ agĩkwĩra ũkĩhe apostle kĩwanja na tiguo kĩmwenderia rĩ, na ithuĩ nĩ tũragĩkũhete ngiri citũ 40 nĩgetha tũkĩricie handũ haha rĩ, koguo no nginya mangĩathire borithi nĩgetha mathi mathitange ũhoro ũcio, nĩgetha mareherwo macokerio mbia ciao. Niĩ o ta mũhunjia wake rĩ, ndaumire nake haha tondũ nona nĩ ndambĩrĩria gwaka, no mbere ĩyo ndaranjĩrĩte ũhoro wĩgiĩ ndĩna mbia cia mũndũ. Koguo the time ndambĩrĩria gwaka nĩguo oka njĩra, ngĩkĩona tondũ ndigũkĩrũgamia mwako rĩ, reke thiĩ ndĩkĩrũgame nake. Ona thigari icio nyuma hau thaa ici. Ah, tondũ no nginya ũhoro ũngĩakorwo nĩ police case. Ona nĩo mekũnjũragia kaĩ nyingĩ gwacokire gũgĩthiĩ atĩa. Ngai ũyũ warĩtie oke akera mũtumia, ona agĩũka agĩtwĩra mbere mbere ya mbere mbere itũ mbere itũ, agĩũka akĩra mũhunjia ũcio mbere itũ atĩ Ngai nĩ aria, we o matigũkombora, matikũ we nĩ we nĩ gũkũhe gũkũhe kanyingĩ. Ngai acoka nyingĩ akĩgarũrũka. So niĩ kũrĩ we tondũ ndĩna title, nĩwe wanjĩtire. Ndirikanaga agĩtũhe kĩwanja gĩkĩ etĩte andũ othe haha, mũthuri wake anjĩrire nĩ former mũthuri wake, ciana ciake igĩrĩ, arĩ na engineer wĩho warũgamĩte haha. Hĩndĩ ĩyo gũkũ nĩ manyeki kwarĩ gũkũ, ona nĩ kĩgwa, nĩ igwa ciakũrĩte gũkũ. Engineer arĩ haha, arĩ na andũ angĩ, andũ ndirikana, na mũtumia wakwa agĩũka na mũirĩtu wĩho warutaga wĩra gwitũ magĩũka. So tũrũgamĩte haha rĩ, nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndakũnengera kĩwanja kĩu, rĩu ambĩrĩria gwĩka atĩa, ambĩrĩria gwaka. Koguo ti handũ mwarĩkanĩire atĩ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩrĩha anything? No, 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 hapana. Hatirĩ handũ niĩ twarĩkanĩire atĩ nĩ ngoka atĩ nĩ ngakinya handũ atĩ nyambie gwĩka atĩa, nyambie kũrĩha. So niĩ na gĩ- na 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 nĩ mwandĩkanĩire hĩndĩ ĩyo? Nĩ mwandĩkanĩire rĩngĩ wakiri kana? Andehera mũndũ ũgwĩtwo surveyor. Surveyor nĩwe wagaire haha, agĩka atĩ 55 by 80 surveyor. Na no nĩ ngũrĩha surveyor ũcio, ndamũrĩhire 10,000 nĩ tondũ wa gũtinda agĩka atĩa. Agĩcoka surveyor ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wethe ngiri 200 nĩgetha ũgarũrithĩrie handũ harĩkũ we mũtumia ũcio akĩendaga ũgarũrithie, tondũ ona ĩĩ, maratathi macio moka nĩ ũkuona nĩ andĩkĩte atĩrĩrĩ, no subdivide handũ haha. Okay, no ũke no subdivide kĩwanja gĩkĩ. So Aya, kũringana nake arauga atĩ nĩwe wakire the entire building, rĩu haha gũka kanitha-inĩ, nĩwe wakire na cuma na andũ. No nyende akĩnyonie, no tondũ ngũgĩciria live-inĩ ciakwa nyingĩ ona aya nĩ aire, tondũ aingĩ ao haha nĩ acirika, aya othe nĩ acirika gũkũ. Kaĩ tũkĩhothaga kana tũgĩtindaga tũkĩra andũ matũhe mabati na njĩra ĩhana atĩa? Twĩraga andũ matũhe cuma, gũkĩrĩ na cuma. Twĩraga andũ magĩtũteithĩrĩria gwaka, gũkĩrĩ gwake. Okay, he maũndũ maingĩ ũbatiĩ kũrora, he maũndũ maingĩ mũndũ akĩaria rĩ, mũndũ arabu tũkĩaria ona bado tũkĩaria rĩ, nĩ tũbatiĩ kwaria bado wĩtigĩrĩte Ngai. Nĩ ũkaria wĩtigĩrĩte Ngai na njĩra nene mũno makĩria. Andũ itũra rĩrĩ othe korwo no mũthiũrũrũke gũkũ, no mũthiũrũrũke mũkĩũragia. Tondũ mũthenya wa kiumia ũkĩrĩ hakuhĩ na nĩnjũĩ acirika aku makĩrĩ haha, hihi no ũgĩtũtarĩrie rĩu the next move, na harĩa rĩngĩ ũkĩrĩ na idea Ndĩrenda gũkwĩra mwagĩcemania? Ndĩrenda gũkwĩra gĩtũmi gĩa twehere haha. Okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, that was October, October last year. Okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ngai aramwĩrire atĩrĩrĩ, koguo Ngai o ũrĩa wamwĩrĩte ahe handũ haha, Ngai aramwĩrire atĩrĩrĩ, ti niĩ batiĩ gũkorwo ngĩhunjia haha, no batiĩ gũkorwo akĩhunjia handũ harĩkũ. Ndikana wanyita na akĩnjĩra ona anandora, ona rĩrĩa ngũkorwo ngĩhunjia haha rĩ, nĩ andoraga ũguo akona nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩhunjia handũ harĩkũ. Ngĩkĩmenya kaũndũ kau nĩ kaũndũ keho keho kambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wake, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ arakĩona acirika nĩ makĩingĩhire, ngari ipakagwo ũguo ikauna kona igathiĩ nginya na mwena ũyũ na gũkũ gwake harĩa ngĩti-inĩ. So ngwĩciria ngĩkĩharũkwo nĩ kaũndũ ga kuona atĩrĩrĩ, ai na ndũngĩkĩhunjia tarĩ biacara, hapana. Na tũtihunjagia tondũ wa sadaka, aca, tũhunjagia nĩgetha Ngai agocwo. Koguo rĩ, gwĩ kĩũndũ we no ũhunjie ũrĩa ũngĩhunjia, niĩ nani no hunjie ũrĩa ingĩhunjia. Okay, bora mũndũ ũyũ no aigue roho wake rĩ, ũrabatara gũbuata mũndũ ũrĩkũ. Mũndũ agĩcoka nyingĩ akĩnjokerera the same same, ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, gĩke atĩrĩrĩ, ũtũhe time, ũtũhe duration ya mĩaka 2. Ndathiĩ kwĩ wakiri wakwa twarangie ũguo, tondũ nĩ rũni ndoete nĩgetha twake handũ haha. Ndathiĩ kwĩ wakiri wakwa, wakiri wakwa akiuga atĩrĩrĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ, reke tũmwandĩkĩre akũhe mĩaka 5, tondũ handũ hau ũguo wakĩte rĩ, icio nĩ mbia nyingĩ mũno ũhũthĩrĩte. Ngĩmwĩra aca, o ta mũndũ, aca, nĩ njũĩ Ngai wakwa no oke na ihenya mũno. Koguo ndamwĩrire atwandĩkĩre mĩaka 2, na ngĩũka ngĩmũcabu marũa marĩkũ? Marũa macio. Koguo ithuĩ tũtirarĩ na bata na handũ haha. Aca, na korona nĩ ũraigua nginya acirika aya ũrĩa othe marona, nĩkĩo wona indo ciothe cieka atĩa? Cieherio. Wona indo ciothe cio, tondũ tũtingĩenda, tũtirenda ithuĩ bunjo. Tũtiendaga handũ haha atĩ hatuĩke, tondũ tũtingĩrũa atĩ nĩgetha hatuĩke haitũ. Hapana. O ũguo anjĩrire Ngai wake amwĩrire twehere rĩ, o ũguo noguo tũrendaga gũtĩa mũgambo ũcio wake. Tiga ona nĩ ũndũ ata, nĩ etĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno tũikare thĩ twarie na augaga aca, ndarenda twarie. Twamwĩrĩte tũhe mĩaka 2 nĩgetha tũkorwo twecokanĩrĩria, tũkorwo twacaria mbeca, tũgũre haitũ, nĩgetha kanitha ndũmomoragwo. Patson mwĩna kũrũria na mũndũ wothe atũre anyitĩte ciugo ici, kanitha ndũmomoragwo. Niĩ ndingĩamomorire kanitha, ona ndingĩkamo, ona ndikũmomora, ona gũtirĩ kĩndũ ngahutia. Bataire gũtiga, tondũ gũkũ kwĩ mũndũ bataire gũka gũkũ ateng'eretio, ona nĩ mũici, angĩingĩra gũkũ nĩ ahonoka, nĩoherwo mehia make. Okay, so kanitha ndũmomoragwo na kanitha ndwendaga ngucanio. Nĩkĩo wona niĩ ndatua matua gwĩtĩkĩra, nona itua rĩu rĩake, gwĩtĩkĩra itua rĩu rĩake, njĩke atĩa? Reke ndĩmweherere, tondũ ndanetĩkĩra gũtũthikĩrĩria ithuĩ twĩ ta andũ rĩ, kana twĩ ta kanitha rĩ, ĩhĩ tũhe mĩaka ĩyo 2 nĩgetha tũkorwo twebanga, nĩgetha tũkorwo twaka haitũ, tũgagũtigĩra, tũgagũtigĩra handũ haha. In fact, onakorwo nginya onakorwo nĩ gũtwarana twatwaranire wega, nĩ angĩakinyire handũ, ndeithia na iratathi rĩu, nĩ angĩakinyire handũ ona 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 ndĩmwĩre no tũgĩe na branch ĩngĩ, no nginya tũngĩatigire handũ haha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩguo tuĩke rĩngĩ rĩa gũthama rĩ, hihi we rĩngĩ ekwendaga mwĩke atĩa nĩguo mũthiĩ na mbere gũikara haha? Tũtiũĩ, tondũ ndaugaga. Ti mbeca ndarĩ. Aca, ndageririe kũmwĩra ndũgĩtwenderie handũ haha, ndarenda. Ndũgĩtũhe time, hatirĩ. Ĩno nĩyo nyamũ ĩrĩa arehire. This one. Arĩgĩtwo certificate Title. Haha andĩkĩte atĩa? Tathoma. Apostle Sammy K, subdivide and transfer plot, the plot number nĩ wena. I give this sacrifice for my nani, ministry from Joyce Muniu. Nĩ nyandĩkĩte ĩno title no ngĩkĩingĩre kwa mũndũ ndĩiguĩte akiuga anga nĩ kũ grab tũgrabĩte maratathi marĩa marekĩrĩtwo haha, maraugaga tũikarĩte haha illegally mĩeri ĩyo 8. Koguo nĩ gũ trespass, tũ trespass kwene, tũgoka tũkathoma, na on top of that menya ararĩ mũcirika wa gũkũ, so Nginya ndagĩka ya mũico. No tũtimenyaga nĩkĩ gĩatũmire atige gũka kuma hĩndĩ ĩyo anjĩrĩrie ũhoro ũcio atĩ Ngai amwĩra no abatiĩ kũhunjia. Na ona ndirikanaga mwanake ũcio nĩ wambĩte kwamba gũka kũnjĩra, kĩnjĩra nĩ ndĩraiguire Joyce akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo e hau agĩka atĩa, akĩhunjia. So no nginya tũngĩetĩire Ngai wake na tũtĩe watho wake. Kĩrĩa ithuĩ ona tũraigua mũno kũrakara nĩ rĩrĩ, gũtirĩ rũcinĩ rũmwe ũngĩũkĩra ũke wambĩrĩrie gwĩka maũndũ maku kuma na indo gũkũ. Nĩ mũtiona indo icio ciothe cieka atĩ haha ũguo. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka ugage atĩ nĩ ta bunjo. Ndũke wĩikare thĩ na andũ. Andũ aya ĩ ndĩrenda mwĩkage 1 2 3 nginya hĩndĩ ĩrĩa mũgathiĩ hanyu. Thĩ ĩno nĩ nini mũno. Thĩ ĩno nĩ nini mũno. Na nĩ tũrabatarana ithuothe. He handũ hangĩ agoka abatare. Ona niĩ he handũ ingĩkinya ndĩmũbatare. Koguo maũndũ marĩa mothe ũreka tiga gwĩkaga atĩ tarĩ kũhana tũraheria andũ. So niĩ ĩno nyamũ ĩno yokire ĩkĩneanwo kanitha-inĩ, ndakwĩra ũthiĩ ũrore angĩkorwo nĩ YouTube kana Facebook, ũthiĩ ũrore mweri 2 mweri wa 6, ona nĩguo yandĩkĩtwo haha, noguo yaneanirwo ĩno ĩrona mweri 2 mweri wa 6 2024 nĩguo yaneanirwo. Na he mũndũ ũngĩenda kũmenya hihi mũthenya wa ũmũthĩ gũthire atĩa, ũrĩa gũthire, we uma kũ, maũndũ maya mothe magĩkĩka? Niĩ nyuma toro, niĩ hũrĩirwo thimũ mũthĩ tuma na ibada ya Holy Communion, tũmĩtaga Israel Star and Holy Communion Service, na andũ nĩ megũkĩte aingĩ mũno. So niĩ nyuma toro, tondũ na ngũgĩkomete o njereirwo, tondũ no nginya ingĩragĩũkire nĩgetha ngĩhoe nĩ tondũ wa ũmũthĩ. Koguo mathaa-inĩ ma thaa 1-inĩ nĩguo nyambire kwamba kũhũrĩrwo, na ndikwambĩte kuoya. Njokire ndahũrĩrwo thimũ nĩ mwanake ũcio wona wandehera iratathi rĩrĩ, anjĩra ai ko ũyũ agĩtũmanire kũmomorwo. Na nĩ ndĩrerĩtwo nĩ mũndũ O mũndũ akĩngunyĩra, nĩ makoretwo magĩikara cikaro nyingĩ mũno. By the way, cikaro nyingĩ mũno cikoretwo cigĩikarwo, na nĩ wega ingiuga ũguo haha, cikaro nyingĩ mũno cikoretwo cigĩikarwo nĩ ahunjia a itũra rĩrĩ, ona nginya akeho ũrĩa we ũngĩka atĩa ũngĩeherio. Ndĩrokire ndĩrerwo maikarĩte cikaro cigana? Ithatũ. Ithatũ. Wageria kũrigwo atĩ atĩ nĩkĩ gĩatũma, nĩkĩ kĩratũma atĩ magũikarĩre thĩ makũingate. Gũtirĩ kanitha atĩ we nĩ ũrĩ na acirika aingĩ kũmakĩra. Rĩu you know, yani maũndũ marĩa makoretwo mekuo thikũ ici ti ahunjia, by the way, for information, ti ahunjia othe genuine. Ti ahunjia othe marahunjia nĩ tondũ wa kũgocithia Ngai. Kana andũ marahunjia nĩgetha mahũnie nda ciao, no ti kũhũnia roho. So ndĩrakunyĩrwo nderwo maikarĩte cikaro ithatũ. Na rĩu kĩu ti gĩikaro kĩa mbere. He mũhunjia ũngĩ bado okire akĩnjĩra arĩ gĩikaro-inĩ kĩu, no rĩrĩa athikĩrĩirie akĩigua andũ mehingaga every Wednesday atĩ nĩgetha njehere itũra rĩrĩ, nĩgetha njehere rĩu. Anyway. So the way forward kuma rĩu ndagĩka ĩno nĩ ĩrĩkũ kũringana nawe? Ngai gũkĩrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ kũmomorerwo kĩgongona atakĩrĩ kũmomora roho wakwa. Ona ingĩmũtigĩra kanitha ũyũ hana ũguo, ndagĩthiĩ na roho wakwa ũrĩa ũtũmaga aya moke, ũrĩa ũtũmaga mũndũ ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ anguhĩrĩrie. Kũmomora atanakĩmomora wĩtĩkio wakwa, no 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 no, gĩkĩ ti, ũyũ ti mũico wakwa, aca. Na ndakwĩra ũguo, mũthĩ mweri cigana? 27. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kanitha ũyũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kanitha ũyũ, na nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kwambata mũno. Nĩ ũkaririkanaga tondũ ngwĩciria social media ndĩriganagĩrwo, nĩ ũkaririkana ngĩkwĩra ũguo. Asante. Yes. Rĩu he mũndũ rĩngĩ harĩa rĩngĩ online marauga atĩrĩrĩ, ndathiĩ igoti-inĩ, hihi ndũgũthiĩ gũ-claim kana noko no kũheo? Rĩu nyuma borithi, tondũ andũ a crime nĩ moka haha mahũra mbica. OCS uma haha, mũtumia ũyũ nĩ egũkomborete anake mau moru mũno na mekũhũraga andũ na mahiga haha. Koguo no nginya ũndũ ũcio nĩ ũhanire ta weta andũ, andũ moka. Niĩ ndiuma na rũgano, ona no makwĩre niĩ njũkire na ndathiĩ, nĩ ngũrĩkanĩtie na ũhoro ũcio. Ngaigua na ngathikĩrĩria andũ aingĩ ũrĩa marakũhũrĩra thimũ, ĩka ĩka 1 2 3, hapana. Ũndũ ũcio niĩ cira ũyũ ndaũtiga moko-inĩ ma Ngai, ndaũtiga moko-inĩ ma Ngai. Rĩu koguo wathama gũkũ rĩu gũtirĩ kĩndũ ũgũkua, ndũkũruta nginya mabati ona? Aca, no mabati maya maitũ tũkagĩra na cuma ici, nĩgetha mũndũ ũngĩ ũngĩona kĩgongona gĩkĩ nĩ agĩrĩire gũgĩtwarithia na mbere rĩ. Atĩrĩrĩ, kanitha ũyũ no ũhunjie ona ndĩ mũkuũ. Okay? Koguo ti kuga niĩ ndingĩ, hatirĩ kĩndũ, maya nĩ mahiga, kĩgongona nĩ niĩ. Maya nĩ mahiga, kĩgongona ti gũkũ, kĩgongona nĩ niĩ. Koguo kĩrĩa gĩothe ũrona kĩ haha, ĩno nĩ hema ya gũtũnganwo, no kĩrĩa kĩgongona nĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ aya moke nĩ niĩ, tondũ Ngai nĩwe Ngai, Ngai nĩwe wĩkĩrĩte kĩgongona kĩu thĩinĩ wakwa. Koguo kũmomora ti kuga atĩ nĩ mũico, hapana, horerai na mweterere. Ũguo wakorwo ũgĩtũtarĩria, ona noguo ngwĩrĩte kũrũria, ũngĩona kawa hĩndĩ ĩrĩa kokinyĩte mũico mũtungatĩri, nĩguo maũndũ mangĩ mega makoragwo makĩambĩrĩria. Nĩ ndamenya gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mangĩ mega. Of course, yes. Na nĩ ũndũ wa ũguo, no nyende ũheane namba yaku harĩa, tondũ he mũndũ wahutio mũno na no ende gũikia kĩndũ, no ende gũikia sadaka. Arĩa marakorwo makĩrorera wĩ gũkũ bũrũri-inĩ na wĩ nja ya ituĩka cia Kenya, ũngĩũka gũkũ wone ũrĩa kũhana, na no ũringwo nĩ tha. Reke atũhe namba yake, okorwo nĩ paybill kana till, nĩ ũndũ wa mũndũ ũkwenda gũ-support. Kwĩna kĩwanja tũronete, nĩkĩo ona tũraĩrĩte mũtumia ũcio atũhe ka duration kanini ka mĩaka ĩyo ĩrĩ, tũrendaga kũrĩha kahora kahora. He kĩwanja tũronete haha ũguo, tũrendagĩrio mirioni 6. Koguo Ngai angĩgĩteithia na ahutie andũ rĩ, nĩ wega mũno mangĩkĩnyitĩrĩra tũgĩcokie wĩra ũyũ wa Ngai, tũgĩthondeke wĩra wake. Tondũ andũ aingĩ mũno mokaga gũkũ, reke ngwĩre, ta rĩu nĩwona ibada ĩyo ya Israel Star yumagwo nginya Naikuru, Nyĩrĩ, kũ na kũ, gũtirĩ, andũ maumaga kũndũ na kũndũ na kũndũ na kũndũ magoka. Koguo ũngĩenda ta rĩngĩ nĩgetha gũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ, mũndũ no ahũthĩre namba yakwa nĩ 0710 236 468, 0710 236 468. Ũngĩenda kũhũthĩra ta rĩngĩ paybill number, kwĩ mũndũ wendaga kũhũthĩra paybill number, no ũhũthĩre paybill number 247 247, account number nĩ 0728 164 191, 0728 164 191. Mweri 23 na nĩguo tũrabangĩte, tũrendaga kũraise mbeca icio nĩgetha tũkorwo tũkĩ by the way, ona tũtingĩakinyia mĩaka 2. Ngai witũ ndahana ũguo, aca, ndahana ũguo. Ndaugĩte tũheo tu mĩaka 2 nĩgetha Tũkorwo twebanga gũcaria iwanja, tondũ kĩwanja ona bado no ũrathiĩ ũgagĩcaria ũgagĩkora ta rĩngĩ kĩna goro, no nginya tũgĩthiĩ kũringana na harĩa tũrakĩigua hahũthĩire kidogo mahinda-inĩ ta maya. Mahinda macio mangĩ makinya rĩ, Ngai athiĩ agĩtwaramagia, agĩtwambararagia. Koguo ũngĩruta namba-inĩ 247 247, paybill number, account number 0728 164 191, ĩkũruta EFG ministry, na Ngai nĩ egũkũrathima mũno makĩria. Amen. Tarĩki icio 23 bado kũrĩ ona kĩrĩa kũrĩ ona rĩngĩ Ĩyo ona nĩyo tũgakinyia mĩaka 3. Ndakwĩra kĩgongona tũtingĩtiga. By the way, ona tũngĩthiĩ tũhunjĩrie werũ-inĩ, tũhunjĩrie werũ-inĩ, macini cioka mbere, cioka thutha wa kiugo, macini ciakorire kiugo, gũtirĩ ũndũ tũtegwo. Koguo ona ibada ya rũciũ ya Israel Star and Holy Communion Service ũgũgĩkinya hwainĩ nĩ gũkorwo njĩrĩte andũ nĩkũ tũkũmĩkĩra. Koguo mũndũ wothe ũgũkaga kũrĩa guothe mũndũ egwĩbangĩte kuma, kwĩ andũ maumaga Naikuru, kwĩ andũ maumaga nginya mabũrũri ma na nja gũka nĩgetha mũndũ ahone, nĩgetha mũndũ ohorwo. Ndũgatige gũka, nĩ ngũkwĩra nĩ atĩa tũgũkorwo tũgĩka. Na Sunday kanitha wa EFG bado tuko. Yes, na tũhunjie Ngai mũno. Koguo andũ arĩa mareroragĩra online na arĩa mokaga kanitha waku matiga make. Aca, tikamake. Kwĩ Ngai, Ngai, ona Ngai angĩũka na njoe thaa ici. Gũkĩrĩ na ma investors aingĩ mũno a ũthamaki wa Ngai. Gũkĩrĩ mũndũ ũngĩigua agĩkwĩra, Apostle tiga kũmakio nĩ mbeca icio. Mirioni 6 is a peanut harĩ Ngai. Nĩ ta kuoya maĩ ma gĩkombe ũguo ũtahe Indian Ocean. Ona iria rĩu no rĩmenye no warĩruta maĩ. Ngai witũ makũmbĩ make nĩ maihũru. Nĩ maihũru, nĩ maihũru mũno. Mena taito nyingĩ. Nĩ mena taito nyingĩ. Ithuĩ tuombĩtwo tũrĩ andũ a kũgĩaga. Ti andũ a kweheragĩrwo nĩ indo. Koguo nĩ ndĩgwĩta mũthenya ũmwe wa mũthenya wa mĩthenya. Nĩ mũngenagia mũno mwĩna kũrũri. O ũguo mũrĩ, ndĩmwendete mũno na Ngai amũrathimage. Tondũ nĩ mwendete, mũtiaragia matũhũhũ. Ngai amũtũrie mũno. Nĩ ndĩmwĩta o ũguo mũrĩ erĩ, ndĩmuonie ĩno nĩ taito ya mbere, ĩno nĩ ya kerĩ, ĩno nĩ ya gatatũ, ngagũtarĩra taito 7. Wait, nĩ njũĩ Ngai wakwa ũrĩa angĩka. Yes. Ngai nĩ mũnene. Tũkĩrĩkia, andũ nĩ moĩ wĩ mũini, ndiũĩ kana nĩ ũkũmahutĩria rĩngĩ rĩngĩ. Thaa ici tũtingĩhota kũina. Tũtingĩhota kũina, no he rwĩmbo ndĩrarutĩte ngauga rwĩmbo rũrũ ona rũrĩ na ndagĩka nini, na nĩ thĩinĩ waruo. Kwĩ hĩndĩ ngũgwĩta tũine rwĩmbo rũu, twĩre Ngai nĩ wega twĩ hamwe. Ekĩte maũndũ ma kũgegania. Yes. Asante sana. Thank you very much. Thank you mũno. Na ngwĩhoka andũ nĩ megũkorwo makĩmũ support na nĩ megũkorwo makĩmũnyitĩrĩra. Rĩrĩa gũkũ kanitha-inĩ nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere kwanina ashirika aigana ũna, na nginya gũka Paxson TV tũtirĩ twaranĩria na ũcio tũrakĩigua nĩwe wĩkĩte maũndũ maya, tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Kũrũria kana ĩno ndũngĩgera gũthira. Sawa sawa. Nĩ athiĩ amũhe ũhoro, na amũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Kĩndauga ona kũrĩ atĩa kana atĩa, ma nĩ ĩhũthĩke. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ndũgamĩte haha kĩgongona-inĩ, angĩona nĩ kwagĩrĩire, mehũthĩke, kĩhoto gĩake kĩhũthĩke. Ĩĩ, tondũ korwo mũndũ ta ũyũ arathire angĩkorwo biũ nĩ gũ trespass tũ trespassaga rĩ, angĩrokire na watho kuma igoti-inĩ atwĩre mũtibatiĩ gũkorwo mwĩ haha. Yes, tũngĩrathĩkire na twĩtĩkĩre. Yes, God bless you. Yes. Thank you. Thank you. Njĩtagwo Shiro Iruku na ndĩ mũcirika wa kanitha ĩno. Na ũndũ ũyũ wothe ũgĩkĩka ndarĩ o gũkũ, ũguo ti ũndũ wekĩkire na njĩra ya kĩriga. Mũtumia Tondũ kwarĩ rĩ? Kwarĩ mweri wa ĩtandatũ hau last year. Na mũtumia ũyũ nĩ okire mũthenya ũmwe twĩ kĩgongona-inĩ harĩa twathomagĩra. Kwarĩ mũthenya wa Friday. Na agĩũka, na hĩndĩ ĩyo ona apostle ndamenyire. Agĩũka agĩtũkora tũrĩ erĩ, niĩ na mũhũri witũ wa keyboard, twarĩ practice ya praise team, na hĩndĩ ĩyo twarĩ andũ erĩ. Na nĩguo okire agĩtwĩra egwĩciria aigua tũkĩina, eciria nĩ keca ĩkuo. Na rĩrĩa atwĩrire ũguo rĩ, tũkĩmwĩra aca, ithuĩ tũkĩte gũkũ ĩ o gwĩbundithia ĩ, no gũtirĩ keca. Nĩguo atwĩrire nĩ sawa na akĩinũka. Na Friday ĩrĩa yarũmĩrĩire rĩ, nĩ acokire agĩũka rĩa kerĩ, agĩtwĩra ndaigua mũkĩina ĩ, no ũmũthĩ ndoka, no ndinoka keca, ũmũthĩ ndoka tũine hamwe. Na ithuĩ tũtiamwarĩire, tũtiamwĩrire ũndũ, no twamwĩrire nĩ wega, wĩ karibu, ũka tũine. Na tũkĩina na tũkĩhoya, na twarĩkia kũhoya nĩ atumagaririe, ona tũtiamũĩ, tondũ nĩ ndirikanaga nginya ona mwanake ũcio amũragia kũrĩa aikaraga, ũguo gũtirĩ mũndũ wamũĩ. Na nĩguo atumagaririe agĩtũkinyia, magĩtũkinyia mena mwanake ũcio haha kĩanda hanini. Ithuĩ na ithuĩ tũgĩthiĩ, twarĩ tũrĩ atatũ hĩndĩ ĩyo, twarĩ niĩ na mũirĩtu ũngĩ na mwanake ũcio witũ wa keyboard ũgwĩtwo Danieli. Na rĩrĩa mathire twainũka mũthenya ũcio wa Friday, Friday ya gatatũ twarĩ aingaingĩ tondũ twarĩ andũ ta atano. Na nĩguo mwanake ũcio witũ wa keyboard okire agĩtwĩra mũtumia ũrĩa atĩ Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene mũno. Na Ngai ena ũndũ mũnene mũno ekĩire Apostle, na nĩguo twamũririe nĩkĩ gĩthiĩte na mbere. Mwanake ũcio agĩtwĩra mũtumia ũrĩa wokĩte nĩ araheanire kĩea, nĩ arenda arenda kũheana kĩea. Na nĩ ethete kũringana rĩu na mwanake ũrĩa agĩtwerethera mũtumia ũcio nĩ ethete Apostle na njĩra nene tondũ ona Apostle ndamũĩ. Na ithuĩ nĩ atwĩrire ona ndarĩ oka kanitha EFG gwĩ Sunday. No nĩ okangaga thikũ ici ingĩ cia gatagatĩ wa wiki nĩ okĩte thikũ cigana ũna. No hĩndĩ ĩyo ona Apostle we mwenyewe ndamũĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ akorire tũrĩ a mbere. Na thutha ũcio nĩguo Acokire rĩu mwanake ũcio atwĩra ũrĩa gwathiĩ na mbere, agĩtwĩra mũtumia ũcio nĩ ethete Apostle mũno na aramwetha nĩguo amũhe kĩea gĩkĩ, aheane arute kĩea gĩkĩ gĩthomagĩrwo. Tondũ atwĩrire maũndũ kuma Apostle oke itũra rĩrĩ, itũra rĩrĩ rĩarĩ rĩũru na nĩ rĩgarũrũkĩte kuma rĩrĩa Apostle atonyire itũra rĩrĩ. Ũguo ndangĩenda Apostle agĩthiĩ kũnene, ekwenda aikarage o gũkũ. Na nĩkĩo onire wega aheane handũ haha, nĩguo Apostle ndagakorwo agĩthiĩ handũ twendaga kũgũra na gũkũ ũguo kũraiharaihu na haha. Akiuga aheane kĩrĩa gĩkĩ, kĩea gĩkĩ. Ithuĩ gwĩ Sunday ta ya kana ũguo rĩu after, after hĩndĩ ĩyo ũguo rĩ, after rĩu Friday ĩyo rĩ, Sunday ĩrĩa yarũmĩrĩire nĩguo mũtumia ũcio okire. Oka rĩ, Okire na mwanake wake, mwana wake wa, a, ciana ciake igĩrĩ, mwana wa mwanake na mwanake wake wa mũirĩtu. Magĩũka kĩgongona-inĩ makuĩte mbagi ĩna, maku, he mbagi marĩ nayo ya black na marĩ nginya na maratathi mokire na makĩigĩrĩra kĩgongona-inĩ na makiuga nĩ maheana kĩea gĩkĩ. Na rĩu hau nĩho mĩbango yokire. Tondũ after rĩu gwetha apostle kwĩ ũrĩa maririe nake magĩkĩiguithanĩria, agĩcoka rĩu we mwenyewe agĩũka kanitha. Na onokorwo na thutha wa kũheana ndatigithĩirie gũka kanitha, nĩ okire agĩkwo deliverance, okire akiuga arĩ na mathĩna maingĩ agĩũka na agĩkwo deliverance, ekwo deliverance nĩ ahonire na agĩcoka bado agĩtuĩka o mũcirika wa kanitha ũyũ. Na nĩ twathomire nake mũno, na nĩ twathoma mũno kanitha ũyũ ona ũtarĩ mabati ona rĩmwe. Twathomire kanitha ũyũ, tuokaga nginya he handũ hakinyire rĩu tũkĩambia kũiga hema. Twaigaga hema gũkũ tũgathoma, tondũ igũrũ gũtiarĩ kĩndũ, no rũthingo ruoetwo no rũtiarĩkĩte. Rĩu rĩrĩa Apostle okire gũkũ nĩguo okire akĩoerera wĩra ũyũ, na wĩra ũyũ wa Ngai ũgĩũka nginya rĩu ũgĩkinya haha ũkinyĩte. Na nĩ ngũririkana mũno, nĩ tuokaga gwĩ Sunday. Na apostle akauria kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩhota kũheana ona thimiti rĩrĩa kwĩna mwako, kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũkũhota kũheana ona thimiti ũmwe, ũheane ona ũngĩkorwo nĩ nuthu ũkũruta, he ũngĩ ũngĩruta nuthu na ĩtĩke thimiti ũmwe. Na ũguo nĩguo kanitha ũyũ woka wakĩtwo kahora kahora, no nĩ waikara mũno, nĩ kwĩ hĩndĩ twaikara kahinda tũtarĩ nginya na mabati mothe, na ũguo nĩguo guokire. Tũgĩkora nĩ tuoka, twakire kahora kahora tũkĩgũraga mabati na thimiti nginya tũgĩkinya hau tũkinyĩte. Sawa sawa. Na no twende kũmenya hihi ka nginya rĩu mũthenya wa ũmũthĩ gũthire atĩa nginya gũka atĩ nĩ gũgũtuĩka atĩ nĩ gũkũmomorwo. Rĩu hau ithuĩ andũ aingĩ tũtiroĩ nĩ kĩũndũ gĩa tũkorwo na ithuĩ tũtoĩ na tũtirerĩgĩrĩire ũndũ ta ũyũ no ũkorwo ũthiĩte ũgĩthiĩ na mbere. Tondũ rĩu ithuĩ twaugaga nĩ ũguo ĩ, tondũ rĩu rĩrĩa mũndũ oka auga nĩ aneana rĩ, na nĩ ehothera Ngai, onawe ndũngĩcirĩria atĩ mũndũ no oke arute kĩndũ nyũmba-inĩ ya Ngai, acoke oke oke arehe maũndũ ta maya mothe. Rĩu ithuĩ tũtieciragia ũndũ ta ũyũ nĩ ũgoka gũkĩe mũthenya ũmwe atĩ twĩkore handũ ta haha kana twĩkore ũndũ-inĩ ũyũ. Sawa sawa, poleni sana. Na hihi no twĩre rĩtwa rĩa kanitha ũyũ wĩtagwo atĩa? Kanitha ĩno tũmĩtaga EFG, Empire Family of God Prayer Center and Church. Nĩguo nĩguo. Sawa sawa, na mũtungatĩri nĩ akorwo agĩtwĩra atĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩthama haha ũguo. Ũndũ ũcio ũrawona atĩa? Kana hihi ũngĩenda kwĩra andũ arĩa mathiaga kanitha ũyũ atĩa? Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ, nĩ atĩ ũyũ tiguo mũico. Na gũkorwo ĩno nĩ nyũmba harĩa tũkaga gũcemania. No Ngai witũ ndaigana ũũ, Ngai witũ nĩ egũtwambararia na nĩ egũtũhe handũ hangĩ. No korwo na rĩngĩ ũcio warĩ mwĩto wa mũndũ, rĩtiarĩ ihinda rĩa Ngai. No ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ egũtũtwara harĩa he haitũ. Na ũndũ ũyũ no gwa kahinda. Harĩa tũrorete nĩho haitũ na nĩho Ngai egũtũrathimĩra. Haya, wĩ ta mũcirika kana mũrũmĩrĩri wa Apostle, ndiũĩ kana no tũinĩre hutĩrie rwĩmbo rũmwe rwake, tondũ we nĩ akĩremwo kũina kana? Ĩ no nyine. Tũinĩre rũmwe tu rĩrĩa wendete. He rwĩmbo rũinagwo, ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tugo gwetha Ngai, ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, nĩ ndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa, Ngai wakwa harĩ na ũndũ ũngĩ anjigĩire. Ndakomete nja-inĩ ciake o ta Jakubu, akomete handũ hana kũu Harani, ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre. Nĩ ngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ, ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ. Wow, rwĩmbo rũrũ nĩwaigua nginya rwĩna ndũmĩrĩri by the way ya mwanya mũno. Na thaa ici nĩwaigua rwĩmbo rũrũ rauga atĩ Ngai nĩ egũtũma kĩrathimo. Na nĩ ndĩramenya mũhunjia nĩ egũtũmĩrwo, nĩ mũgũtũmĩrwo kĩrathimo kĩa mwanya mũno. Thaa ici ũguo ũguo ngoretwo ndauga, rĩngĩ andũ no mone karĩ mũico wake, nginya ũcio rĩngĩ ũrageria kũmwĩka maũndũ maya, no one karĩ kũmũnina aramũnina. No ta imagine nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mangĩ mega, na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Ndiũĩ kana hena ũndũ ũngĩ ũngĩenda kũrĩkĩrĩria naguo tũkĩrĩkia. Aca ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Sawa sawa. Mwĩroreri reke ngorwo ngĩgeria kwaranĩria na ũrĩa marakorwo ũrakorwo ũkĩ claim haha nĩ hake na nĩguo tũthiĩ na mbere.